Danieli. Bwana Yesu na asifiwe. Nigetha acenjie ni watu ituo ria andu mekuragwo makwita ria andu ange mekaga atia. No Danieli akiuga ndigũkuanĩra nao, agĩthiĩ agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Arioku, akĩmwĩra njĩtĩkĩria thiĩ he mũthamaki nigetha twarane. Praise be the name of the Lord. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kawaida. Ndũrĩ ũcio ũngĩ ndũngĩkua ta mũndũ wa kawaida. Danieli tondũ arĩ wa mwanya, akĩmenya we ndegũkuanĩra na andũ arĩkũ, akĩĩga nĩaheo rũtha athiĩ he mũthamaki nĩgetha maranĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire he mũthamaki oigire he thikũ cigana, he thikũ cigana, njũke ngũhe riboti. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ agĩetha njeci ĩrĩa ahoyaga nayo. Agĩthiĩ agĩetha njeci ĩrĩa ahoyaga nayo, akĩheo kĩroto na ũtaũku wake. Praise be the name of the Lord. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũkua ta andũ a kawaida, no honokia andũ arĩa angĩ, tondũ Danieli nĩetaũkĩte arogocwo Mwathani, akĩhonokia andũ ogĩ, akĩhonokia andũ a itũũra rĩu tondũ gũtiũraganirwo, akĩĩra mũthamaki ũrĩa arotete na ũtaũku wa kĩroto kĩrĩkũ. Bwana Yesu na asifiwe. Hũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ti wega gũkuaga. Arogocwo Mwathani nĩ wega ona Apostle Ng'ang'a oigĩte atĩrĩrĩ, thĩna wa COVID Kenya rĩ, arogocwo Mwathani, tiga nĩ maũndũ ma kĩroho-rĩ na maũndũ ma kĩbũrũri-inĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti. Apostle Ng'ang'a oigĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ya COVID atĩ ndĩrabatara o mũthamaki Uhuru anjĩte njuke na ngita yakwa hũre ngita njarie maũndũ marĩa kwaria COVID ĩngĩ atĩa. No rĩu mũrũ wa ithe witũ akiumwo kanja karitũ na to kwarĩ na ndũmĩrĩri. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai ithuĩ tũtigetĩkĩre gũkua ta andũ arĩa angĩ. Arogocwo Mwathani. Tondũ wamo nĩ mũrute atĩ andũ nĩ marĩkuaga. Arogocwo Mwathani. Na ũrĩa andũ aingĩ mekaga atĩa? No Roho Mũtheru nĩakĩrĩ thiritũ na irimũ. Rĩu ithuĩ tũtuĩke andũ ũgĩ nĩgetha tũrũgame na nĩgetha ciugo iria ciugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa moire na Mwathani wao wega marĩkaga maũndũ gũcamba ona gũtuĩtwo nĩ gũkũraganwo, tondũ nĩ we ndũrĩ mũndũ wa kawaida ũkoiga reke njũke na warũgama hau na Ngai kĩhonia gĩgeka atĩa. Bwana Yesu na asifiwe. Nĩtũgũthiĩ tũgĩcokagĩra tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Wĩra ũcio ũngĩ tiga gwĩtĩkĩra gũkua ta mũndũ wa kawaida, tondũ wao nĩ mume, choice nĩ yaku, tondũ mũtũũrĩre wa mũndũ ũgayanĩtio maita matatũ. Pati ya mbere kũrĩa ũngĩciarwo ndũngĩcagũra kũrĩa weka atĩa. Ta rĩu korwo nĩ tuoragio ũngĩaciarĩirwo wĩ wa mbarĩ ya Queen Elizabeth tondũ nĩ ro family kana mbarĩ ya Uhuru ũngĩori, no rĩu tondũ aciarĩirwo kuo rĩ wĩyũrage. Rĩu andũ mege ndũrĩ mũndũ wa kawaida wanjie gũcenjia, wanjie gũkinyanĩra na andũ arĩkũ, wĩkĩre moko thĩ ũtuĩke mũndũ mũũgĩ. Arogocwo Mwathani. Na ũtuĩke mũndũ mwega. Arogocwo Mwathani. Nĩgetha ũkinyanĩre na ũkinyĩre kĩrĩa ũngĩhota. Koguo choice ya kũgarũra harĩa waciarĩirwo na mũikarĩre waku no ũhote hĩndĩ ĩno wĩ kamwe. Pati ĩyo ĩngĩ karangũ itũ nĩ ĩno ya gatatũ. Rĩu Archbishop Stanley ndena choice, tondũ rĩu nĩarĩkĩtie gũkinya, nĩaretirio mo. Rĩu kĩrĩa arekire hĩndĩ ĩno rungu rwa riũa, rĩu nĩgue ciĩko na maũndũ make nĩmo rĩu agathiĩ kũgetha. Na bĩci ĩyo ya gatatũ-rĩ ndũngĩgarũra. Rĩu ĩka maũndũ hĩndĩ ĩno ũtigĩirio mweke, ũmenye ndũrĩ mũndũ wa kawaida. Tiga kuga ũrĩa ũngĩka nĩngeka rũciũ, tondũ rũciũ ti rwaku. Ngakwĩra niĩ twarĩ nake mathaa mau ma 8 ngĩcoka kũigua ũhoro nĩ wĩkire atĩa. Mũtungatĩri Judy anjĩraga akeririe kũmwarĩria akeragwo haha na matiumire mekĩte atĩa. Bwana Yesu na asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo kanya ũngĩcenjia maũndũ ũtige gũtuĩka mũndũ wa kawaida nĩ hĩndĩ ĩno, na Ngai nawe maũndũ nĩ megũcenjia, tondũ nĩ mweke tũhetwo wa gũtũũra. Hitho ya gũkua na gũtũũra guoko-inĩ kwau. Rĩu ũkĩyũmie. Bwana Yesu na asifiwe. Na position ĩrĩa ũhetwo ũtige nĩ wa impact na nĩ wa inspire na nĩ wa kũria kĩndũ. Nĩtũranyita.
tondu kuri mundu nake Paulo igire atiriri gutiri kiguni kia mundu uria uturaga ni undu wake we ewi no nginya uture ni undu wa mundu ucio ungikorwo na muthenya nduri mundu uteithagia ona nduri mundu ungiguna na kiugo we ndurabatara gutura natwarana nitora mwathani heo tondu gutura ni urabatara ucenjie maundu hau uri muigainite atiriri bata wa guciarwo tutige kibugo kiu sege ukiga terisege hero bomu igainite atiriri kamudara rubika toi kanire cia mabuku no he handu muigainite atiriri bata wa guciarwo to kuria na kunyua wene ni uranyita kibugo kiu ati no nginya ucenjie maundu. Bwana Yesu na asifiwe. Acha kwiruria we muturire waku ri tondu ni gukagomanwo ni undu waku to uri andu makoiga ati ndubati uko we mundu wa kawaida no nginya ucenjie. Bwana Yesu na asifiwe. Na tondu ni twe mwathani no egutuhe kanya kangi magogona-ini ma gikeno ni tukari uhoro wa Shadraka arogoco mwathani andu maturire matari andu wa kawaida makiuga muthamaki ithuĩ mwaki ndũtũmakagia nĩ wokererwo arogoco mwathani tondu andu arĩa matari a kawaida matiahũragwo nĩ maũndũ marĩa monaga no tũngĩona kanya no twarie ũhoro wa Danieli mũndũ ũroiga nĩ njikio irima-inĩ rĩkĩ mabuku mangĩ tũthomaga matiaragia atĩ Danieli akomire irima rĩa mũrũthi mũthenya ũmwe mau mamenyagwo wega mũno nĩ wa rũkeni ciarĩ thikũ mũgwanja na kiugo kĩa Ngai mabuku-inĩ mau ma ũgĩ kiugaga ndararĩire mũthenya ona ũyũ arehagĩrwo irio cia mũkimo nĩ mũnabii Habakuku ayayaya na tiwe wendaga atĩ anyitagwo njuĩrĩ agatwarwo nginya irima-inĩ rĩrĩkũ mũndũ wa Ngai arĩagĩra kamũkimo no ithuĩ twaragia ũhoro wa ũtukũ ũmwe arogoco mwathani ndari mundu wa kawaida atũranirie na mĩrũthi thikũ mũgwanja nĩguo andĩkĩte. Bwana Yesu na asifiwe. Ko twina kanya no twarie maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa mũndũ ta Samson wanyitaga rũhĩa rũmwe akoraga andũ rũthĩa rwa ndigiri akoraga andũ tondũ nĩataũkĩtwo ti mũndũ wa kawaida mũndũ ũrahota nginya kũnyita mbwe agacioha na gũkũ thutha tũngĩthaka nake nĩ mũndũ ũtarĩ wa kawaida. Mwathani twarogocwo koguo Ngai nĩ twamũrathime na mwĩke wega tukiaga gũtuĩka andũ a kawaida. Asante. Ndio mwana askofu niweka wega tondu au tujirie kibo kiega ekigutiga kirathimo ati ithuĩ nĩ tũkĩcenjia Reverend Maina ithuĩ tũkĩcenjia tũtiaciarirwo kũrĩa tũngĩetirie no nĩ tondũ kwĩna andũ maciarirwo kũu ĩ ithuĩ no twĩcenjie tũtuĩke tao gũtuĩka tao nĩ atĩa kũiguithania nao kũmenda ĩtiguo tondũ nĩo me kũndũ kũrĩkũ tondũ nĩo mekuo tũkamenda nĩgetha Ngai atũtue o tao ĩkana nĩ atĩa na no ehogeria mũndũ ũmwe rĩu no ũcenjie maũndũ ũngĩenda ũngĩgĩcenjia ũngĩgĩcenjia no ũcenjie na maũndũ moke wega andũ arĩa mekũrĩa igũrũ andũ arĩa Mwathani abararĩtie andũ arĩa Mwathani anengerete itĩ tũkamenda na tũkamatĩĩa nĩgetha Ngai ahote gũtũcenjia ĩtiguo no tũngĩtuĩka andũ a kũmahũra andũ a kũmaingĩria mahiga andũ a kũmaingĩria irumi njĩra nĩ Ngai agagũtua henia wewe mũhunjia biũ na wĩ mũnabii ũĩ maũndũ maingĩ no henia ũrume mũndũ ũrĩa wĩtĩrio maguta nĩ Ngai ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa we Ngai agagũtua no hoke wega kweli hatingĩũka wega. Thengiũ mũno Bishop no atũhunjĩria wega na weka wega ndũnaiga bamĩrĩ hoerwo thaa ici tondũ ingĩhoerwo ningĩ thaa ici igongona rĩrĩa tarĩeka atĩa tarĩathira ũguo nĩ wega andũ mamenye hena part ĩngĩ ĩmwe ya bata mũno ya gũtigĩrĩra nĩ twahoera bamĩrĩ no nĩ mũkũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ na mũnjĩtĩkĩrie tu ati Bishop no mũrĩ aingĩ karago mũnjĩtĩkĩrie biũ tondũ mwĩ mheshimiwa nĩ arathi na mheshimiwa nĩ mũgeretie gũtithĩkĩrĩria mũno ũhoro ũyũ wa kũmenyekithania atĩ ati Bishop nĩ atũtigĩte nĩ ũhoro wa Mtume Peter na watigĩrĩra atĩ nginya nĩ kuoneka irio
tondu reke inde mwiri umuthi tutindire handu twititwo ni mheshimiwa tugire irio iria tukaria muthenya wa mathiko. Na ndio wega muno tumurendio na netukenetie na aiga na araigire turio memori ya guku ira twari guku ya kana ya brother ya kana ati no ageka atia no agoka na tondu andu inge mwari guku ya henania Teroria atire henania na tondu he handu arathie he bata wande muige handu haha riu kuguthira mheshimiwa mujitekirie jete mtume Peter wa Gatanga nigetha oke omenye uria mheshimiwa arikinya haha umenye kana uri ta murigo kana ugwita mheshimiwa wewe ni ukumenya uria ugwika njira ukugera noyo tena neke itororere mtume Peter wa Gatanga tondu nake tugani mheshimiwa witu na itukwendete muno na twagutiria. Karibu sana. Thank you Mufia. Archbishop Saito, mheshimiwa witu na andu aria giothe tukite gucakaya na family ya Archbishop ndamugeithia muriega ngeithia na ngeithia wendo wa mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani amurathime muno na mwike wega ni tondu wa guka gucakaya na family no ya Archbishop na tucokerie ngatho muno mheshimiwa ni tondu wa wira uria utirikite kugerera ofisi yaku ni tondu wa family no na Karango wa Muraya na mutungatiri Chege wa Wili ni marutite wira munene muno ni tondu wa family no na gutigirira mheshimiwa ni oka guku. Tutikwenda kuiga mheshimiwa muno guku no ni kwenda kumenyithania na mheshimiwa Simon wa Mwea ari haha onake ni gwitikiria riu agitegerera mheshimiwa amenye guku no atanoka mheshimiwa ni tukoragwo na bloggers citu cia Gikurino riu ungienda kumenya maundu mothe ma Gikurino no uria marathie ni turi Welcome TV haha ni turi Lazarus na ni turi Kanere TV na ni turi Makinya na no kuri na tubloga tungiugo turathie tuyukiririe orona tondu ni njui witite bloga nyingi kuria no wake mafanya nigetha mamemerekagie maundu maria magiriru na maundu maria mega ciana ici citu ona cio wacionera handu ni wega muno orona moke nigetha muciri na ni wikite wega menyithie mamu itu haha ati riu thengia tu irio ikario ni andu aya mathiko-ini riu gwaku gutiri hindi mundu akaringaringa uguo age kindu gia kuria tondu ni twi Archbishop arani mundu muheani anoka kuri ithui. Archbishop ni mundu uria utaragayanagia maundu onetwo ni ciana nini etwo ni anake uramuonaga okite riu ithu tuna assurance ati gwaku gutikaga gia kuria kana gia kunyuo tondu indo iria tunengeretwo ni mheshimiwa itingithira ona korwo andu maria mieri iri koguo indo icio ciothe ciehona ni nginyu na riu na gitio giki ngwenda tu gwitikiria Bwana Murigo ukanigetha uturehere mheshimiwa. Asante tumuhurire wega.